Mathiĩte na mbere na gweterera kũrekererio kwa marĩhi ma bonathi mũthia-inĩ wa mweri twerekeire arĩmi marĩ na matanya ma kũrĩhwo mbeca njega, rĩu makĩenda arũgamĩrĩri arĩa merĩga gũthurwo gũtigĩrĩra matanya mao nĩ makinyanĩra. Kũringana na ũrĩa gũthiĩte nĩ tũratanya ũrĩmi wa macani ũthiĩte ũkĩgacĩraga tondũ ũtongoria ũrĩa tũrekĩrĩte thĩinĩ wa sector ya macani nĩ maroneka mena transparency, nĩ maratũhe high hopes tondũ ona in fact nĩ mahotire kuongerera mbeca cia mweri ikiuma kuma gĩkinya ciringi 25 per month. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩmi nĩ morĩtie arũgamĩrĩri arĩa marĩ bodi-inĩ ya KTDA kũrutithania wĩra hatarĩ ngayũkano, kuona nĩyo mũrĩmi arorete igũrũ harĩ ũramati wa macani make. Mangĩnyitana kuma o kũrĩa headquarter nginya gũkũ no tũgĩe mbia ta arĩmi. Ngacoka ngauga arĩmi ithuĩ nĩ tũkenete nĩ our chairman mũndũ gwĩtwo Susana tondũ rĩrĩa tũrutĩte hanene twahagwo ciringi 25 na rĩu ciringi kĩndũ 12 na rĩu tũkĩndũ tũrathiĩ o hakuhĩ 30. Arĩmi aya maugĩte kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ikoretwo ikĩrĩma macani mega na gĩkĩro kĩa igũrũ, na ũguo nĩ ciagĩrĩire gũkorwo na mũgambo harĩ ũramati wa macani bodi-inĩ ya KTDA. Arĩmi a Kĩrĩnyaga nĩ twende tũkona uge thĩinĩ wa itinga rĩa KTDA nĩ ithuĩ tũrutaga majani marĩa maingĩ na majani marĩa mathaka. Nĩ twĩ mwena ũrĩa wa Rift ndũrutaga majani mathaka ona hanini, na ithuĩ twenda gũteterwo ũrĩmi witũ wa Mount Kenya ũteterwo mũno tondũ nĩ ithuĩ tũĩ kũrĩma na ithuĩ twendagia majani marĩa mathaka mũno. Nĩ kũrĩ na macani me kũrĩa Mwambatha na ona ta rĩu tũtirĩ tũramenya kana nĩ mendie, koguo no twende either our directors ama makorwo thĩinĩ wa KTDA office. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ kũgĩte na njatũkano bodi-inĩ ya KTDA, arũgamĩrĩri matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 John Mĩthamo wa Susana makĩũria thirikari kwaga kũingĩrĩra mĩhang'o ya KTDA, kuona nĩ mũrĩmi ũgũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka na ũrũgamĩrĩri moru. So there's no way mũngĩtĩkĩria andũ maraheo mbeca magoka kũheo mbeca atĩ nĩkĩo mathurani in a certain way. We cannot allow that. So niĩ ndĩrera mũkũria haha mbere hena danger, mwĩmenyerere, twanĩrĩra ũndũ mũmenye egũkaya nĩ nũme. Last year tũrarutĩte kilo milioni 538, milioni 200 tinyendie tũkwathiĩ tũkĩruta wĩra ũcio. Aĩkorwo mwaka mũgima tũrendetie 538 million na rĩu thaa ici mĩeri ĩno ĩhetũkĩte kuma mweri wa mũgwanja milioni 200 tinyendie, tũngĩthiĩ na mbere atĩ ũguo. Mwaka ũyũ arĩmi maugĩte maratanya marĩhi ma igũrũ ma bonathi hamwe na kuongererwo marĩhi ma o mweri. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Mwirari mwende rĩu gacenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo maũndũ matinda atĩa. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa Gor Mahia nĩ kĩgatire tigiti wa raundi ya kerĩ ya mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa makundi ma gĩkombe gĩa CAF Champions League thutha wa kwandĩkithio hotani mũnene wa bao 5-1 ngucanio-inĩ ya gũcokerana na kĩrabu kĩa El Merreikh ya South Sudan, ngucanio ĩrĩa yuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Gor Mahia magatire tigiti ũyũ na mũigana wa bao 5-2 kuona ngucanio ya mbere mahotirwo na bao 1-0. Kumana na ũhotani ũyũ rĩu Gor Mahia magacemania na Al Ahly raundi-inĩ ya kerĩ. When you did not play well, the opponent team may. So football has got two faces. You may win when you get the chances, or you may lose. So it is not a matter of teaching, but it's a matter of playing. So I will say congratulations to Gor Mahia. We wish him to progress in the next stage. For us, I can say hard luck because we did not play as expectation. We are very pleased, but you know, sometimes, guys, the win, even the big win like today, can cover the mistakes. And we still a lot of work to do.
We cannot stop. We should increase a lot. Even some times of the game, we managed well the first half, but the truth is the last 15 minutes of the game, we control a little the control of the game. They control the game, and then of course we prepare a good offensive transition. We score 2 goals. But you know, football for me is not only like the first half and the second half. We must divide share by blocks. Like first half 3 blocks, combinatando, 15, 15, 15. Second half is the same, 15, 15, 15. Today the target, we got the target today. Kirafu kia Murang'a Seal ni kiambirie na uhotani ngucanio ya ligi nene ya FKF Premier League thutha wa kwandĩkithia uhotani wa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ magĩthaka na kirafu kia Ulinzi Stars. Bao ya Murang'a Seal ĩkunĩkirwo nĩ mũthaki Joe Waithera ndagĩka-inĩ ya 67. Ngucanio-inĩ ĩngĩ Mara Sugar mambirie wega kĩmera gĩkĩ kĩrĩa maranyita itemi rita rĩa mbere na uhotani wa bao 3 gwa kĩbũgũ magĩthaka na Kakamega Homeboys. Nayo ngucanio ya mũthia AFC Leopards mahota Mathare United na bao 4 kwa kĩbũgũ. 2 goals, then definitely you lose a match. We created so many chances, about 7 chances. We didn't make them we didn't turn them into goals, and therefore I think that is the biggest reason why we have lost. Nimefurahi kulingana na vile vijana wamecheza. Ukiangalia game ya leo na officiating vile inavyokuwa, vijana wamekujikubali na wamekuwa so resilient kulingana na vile officiating imetokea, kwa sababu ukiangalia sisi tunacheza boli mzuri, hatuna mambo mengi, lakini ukiangalia officiating kama leo sasa unaona ni siku ya kwanza, ligi imeanza siku ya kwanza, inakuwa so embarrassing kuonekana vile official imekwenda na vile tumejipanga. Mimi nimeshukuru vijana wamecheza, tumepata pointi 3. Na muthia muthaki wa muthako wa golf wa kirafu kia Vipingo Naomi Wafula niwe muhotani wa mwaka uyu wa kibũrũri hari athaki matari na umenyeru muiganu thutha wa kuhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhi Ashley Awor raũndi-inĩ ya muthia kĩharo-inĩ gĩa Thika Golf Club. Wafula ũrĩa nĩ wa mĩaka 26 ahotire macindano ma mwaka uyu thutha wa kuhota irima rĩa 17 akihota mũng'ethanĩri wake Awor irima-inĩ rĩrĩ. Macindano maya athakia maraharagĩrĩria nĩ ũndũ wa kũnyita itemi mathako-inĩ mokĩte ma African Championship. The weather today was crazy. It was chilly kidogo, but still I was really looking forward to do my best. And today's my opponent was Naomi Wafula, and she really gave me a run for my money, and I enjoyed the round though, but I managed to become runner-up. And chilly morning, we had a very early chilly morning. It was very cold, but Ashley and I, we played really well. So we fought until the 17th hole, where I was able to emerge the victory, and I'm very grateful for that. I'm so grateful to Kenya Ladies Golf Union for bringing us here, Kenya team, for this competition, which is also giving us world ranking points. And yes, I look forward to my next competition. This particular competition will be one of the competitions that we will look at the people who have played well to represent us in Morocco. We are going for the All Africa Championship Trophy, which is going to be in Morocco from the 25th to the na mwirori mwende hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro tuko wa umuthi no tutanatigana nyambe ndambure andu maigana na mundu gwitwo Githua Wako-ine Sami wa Karura ka Munyaka mundu gwitwo Kiariere hari akanyenya-ine Butchery ondu umwe na mutukania wa mbica witu witagwo Mori na njira mamu wao na mũrũ wa nyina witagwo Mwangi mari haria Juja Farm no marerorera na muthia ndirikane ihe ciakwa cinjuragia andu tugwetaga niki muthe mundu gwitwo Roni Kimani na Jason King'ori. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ciĩko auma wa gaki wa Muthoni ũgĩe na ũtukũ mwega no ndũgathiĩ kũraya. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja arĩ haha nĩ mama wa mũrĩo nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ya kwĩbanga nayo nĩ yabangĩka. Ũtukũ mwega.